makuite mathigi na ifandiko arorongania mamenererie thirikari ya Jubilee makiuga thengia wa gukorwo mari na thina ucio wothe thirikari ndiri irahota kugacirithia nare ugitiri wao. Serikali kani hii watu hao wanauawa na wananyamaza. Maugite okurumira uhaguku wa ugitiri thukuru nyingi ni hingitwo na aciari magatigithia ciana thukuru makiura kuma gicigo-ini kiu. Watu wamepigwa vita, tumefunga mashule zaidi ya 32. Oho ni mokiriire utongoria wa mubunge wa Tiaty Asman Kamama makiuga ndatwaraga mathina ma aikaria mwena ucio bunge-ini nare mateithike. Matura mangi maria maugite mahutitio ni uhaguku wa ugitiri ni ta Laikipia, Baringo, Turukana, Kerio Valley gatagati ka mangi. Uhoro wigie uteti aikaria maugite matirabatara gutindikirio mutongoria uria mauthura guku makiuga ni moi no makwenda na nio mena itua ria mwisho.